netugite okoro ni ta MP witu githua wa mashukuru guko kafete ni akoretwa giturutira wira mwega na nitwonete wira mwega tondu ungiathirukire kafete Kennedy miaka iho ya thutha tondu nie ndikire muhuri wa biashara guko wa ngige miaka meinge wa kwendia matunda ni ungiakorire fara ingi ona ngari ni gutindika twatindikaga ona ungiatumanire mirigo kana utwarire customer indo ni ciari githina muno no riu ngithie tabara ino ya guthie kuma haria kirangari guthie nyathuna na kuma kabosha guka wangigi thaici ona customer ona ngigwitia matunda ona nduthie rihagia raithi tondu okorwo ni tabara icio bara ni ciagirite muno ni ekirite rami na ona kwina mucukacuka uyu mumbunge witu ni akoragwo andu ni maugaga ni mukiri no wira uria akoragwo akiruta akoragwo agietha indo kuria mawabici-ini tondu ta riu ona riu thaici Kennedy thaici turaria haha kwi bara irekirwo rami kuria Kiamba na ni wakiigua kukiri ona ciaca iria irari cia kiria cia finance bill no riu aikari a kabete ni marataukiirwo na ni marauga o mararora uthii wa na mbere matirarora ciaca tondu hindi ingi ni tuthiaga tukaga gukorwo tukirora mundu ungiturutira wira tugetha mwana ciaca no tukariganirwo turenda mundu kuruta wira nigetha okorwo ni ta andu a gikuni ya nyathuna aria maumiragia indo ta nyeni iria ithiaga Nairobi tau he mbathi itagwo tropethi ya gikomba rucini tene ukona mbathi iyo kuria yaremagwo kumira thaa ici yoyagira arimi nyeni ciao barabara-ini no ukona nginya atumia ana kuu maroka utuku guthie kwendia na gutiri mundu waumira na ndoro tigo iria uma nayo mugunda riu tukauga uthii wa na mbere wa kabete nie hakwa ngiuga ta muikari wa kabete wa macukuru ni aturuteire wira mwega.